Kiganda-inĩ kĩa makadamia gĩa Tupande wa Nakeford mwena wa Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo tũkorete mĩhang'o ya gũthurania ngandamia ĩgĩthiĩ na mbere na nĩguo ihote gũthiĩ thoko-inĩ cia nja wa bũrũri. Na gĩkĩ arĩ kĩonereria kĩa ũrĩmi wa makadamia gũthiĩ na mbere na kũnyita thing'a kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi makĩheo mwĩhoko makĩria thoko-inĩ ya makadamia wona kĩganda kĩrĩa kĩrĩthondekaga makĩria ma kilo milioni 10 harĩ o mwaka gĩarĩkĩrĩra. Nĩ tũrahe akulima assurity atĩ nĩ makũhota kũgũrĩrwo makadamia mao na nĩ tũkũhota kũmendia cia nja. Kwoguo thĩna ũrĩa mũkulima arakoragwo naguo wa kwaga thoko ndigwĩciria nĩ ũkwenderea kuonekana. Nĩ ũndũ ũrĩa ũhete arĩmi mwĩhoko mũnene makiuga atĩ hau kabere makoretwo makĩnyamario nĩ tũrĩa nĩme na arĩa makoretwo makĩingĩra mĩgũnda-inĩ yao na kũmagũrĩra na thogora wa thĩ. Kũrarĩ na challenges nĩ ũndũ broker nĩ gũkwĩra ĩgũkũgũrĩra nguta na 30 kana 50 na yethe thoko ĩthie ndigana kana magana merĩ, kumbe ndũmenya na no gũkorwo ona hau he broker no ũkũruci tondũ no akue mũrigo waku mwega athi kũrĩa gũcokeria reject na kwĩre mũrigo waku nĩ ũragũire no kuma kambuni yoka nĩ tuonete benefit tondũ mbere ya nguta yaku twarĩte kwa Nueka Fund nĩ gũkoragwo na andũ amoka magĩthiũrũrũka field officers maugĩte atĩ manakorwo makĩhahithio nĩ broker ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria thũgũrĩ ĩno gũthingitha no kumana na thoko njerũ nĩ marĩ na gĩtũmi gĩa gũkena ta arĩmi. Nĩ gũteithia mũno, wa mbere nĩ gũtũma tũhote kũhanda makadamia maingĩ kwa wĩingĩ. Kwoguo ũguo megũka na kĩganda kĩnene noguo megũtũteithia mũno tondũ production ya makadamia makorwo maingĩ mũno. Maugĩte atĩ mũbango-inĩ ũmwe nĩ mahotete gũkorwo na ũhoti wa gũthomithia ũkũria na ũramati wa makadamia na nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na gwĩtiria thoko-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kĩndũ ta seedlings nĩ matuonetie iria njega tũgakena mũno, magacoka magatũthomithia ũhoro wa organic, kwaga kũhũthĩra ndawa cia gũcina ria, kũhuhĩra ng'ombe ndũgatware mĩkandamia-inĩ, tũmaũndũ tũingĩ mũno twega tũkenete. Tupande wa Nakeford makĩranĩra gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhũra arĩmi njeki na kũmagũrĩra thoko-inĩ na nĩguo matigathinĩkanio nĩ brokers. Tũrahakikisha mkulima nĩ arahota kuona faida ya ũrĩmi wake, kwoguo tũkahota kũruta broker ũrĩa maida maingĩ na maingĩ arĩaga profit nene kuma harĩ ũrĩmi wa mkulima. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.